kula Namona wilo Kemanike Manago. Kemanike Manago. Karibu sana mheshimiwa Kemanisho. Asante sana mheshimiwa Beti Andwa Katanga. Muliega. Mwathani agocwo. Ngegerio gociara ni mwathani agocwo. Ndio ucio. Kemanike Manogo kwa sendugu maimangero kwenda ilitu. Mwanyona. Nini nagiro ngau. Kago kondare no meda ko Kemania ke. Ate Kemanike Manogo. Moroko. Ona mukorino uyu. Oyo reta gete KMCA. Numore mwinaga Kemanike Manogo kwa sendugu ona wasekeha. Rera gore toa nebo kioko tigitara rake. Wana kana tigo. Yona mukorino darere to nale to Kemani. Rundi ne ni igwa ke to Kemanike Manogo. Ona wemaje taka mdonyi. Wanja kija igora siasa le. Arato sina na mugati hana kauga kule monendo hata ni atumia ndio ndonyi. Kagemoria le umule. Ndonyi cie makai ne kai wanyu video ugo kikiate. Na kinya arume aria mathuraga ri ni arume na ti atumia na ni mathuragira wira uria ni marutagira. Aratigo. Na tondu turorete hingo ya siasa nituguka twarie siasa. Aratigo. Ndaigua Beti agweta manyinyi makonie maendeleo nginya uhoro wa ndĩri icio cia iria ciraheo coolers na itiraheanwo for the sake ya kũheo. Coolers icio iheanagwo irũmĩrĩire mũbango wa maũndũ twamwĩrĩire hingo ya campaign. Tondũ tũgĩka campaign twamũhoire tũkĩmwĩra mũtũhe kura tondu iria ni mũkũririkana kũndũ ta Nyandarua nĩ rĩagũragwo ciringi 17. Kũngĩrĩgaitwo kũngĩrĩkagũragwo ciringi 30 tũkĩmwĩra tũrenda gũthondeka iria. Bei ya iria yagĩre yume ciringi 17, ciringi 25, 30, rĩkinye 40, 45, 50 gũthiĩ na igũrũ. Rĩu ũmũthĩ inyuĩ nĩ inyuĩ mũngĩnjĩra iria rĩanyu rĩragũrwo 17, rĩragũrwo 30, rĩragũrwo atĩa? 60 na kũngĩ 45, 50 ũguo kũringana na ndĩria kũrĩa andũ mebangĩte. Ũguo ndĩri ta icio raigua ikĩheo coolers. Cooler ĩteithagia rĩrĩa iria nĩ kĩndũ perishable, nĩ kĩndũ gĩa gũthũkana. Nĩgetha iria rĩaku rĩrĩa ũkamire rũcinĩ rĩkinyĩrie thaa 11 rĩũke rĩkuo gũthiĩ gwa processor rĩkorwo rĩ handũ hena cooler. Nĩcio icio president atwĩrĩire, nĩcio icio Beti na Sabina na Veronica nyonete makoretwo makĩmũrehera. Nĩ ndagweta nginya iria citokĩte iria igũka nĩgetha tũthondeke ũhoro wa ũrĩmi wa iria ũkorwo na umithio. Mũrĩmi ũrĩa ũtegemeagĩra iria gũthomithia ciana one mbeca, aweke pesa mfukoni. Nĩ macio ti mũthomera kazi ni kazi, bora pesa mfukoni. Gũkũ nĩ njũĩ kũrĩa andũ amwarĩmia kahũa karĩ ciringi 70 tweka campaign. Tukimwera na mkulika twathiruka tukimwera bei ya mkulima ya kahawa ambayo imezorota, tutafanya juu chini bei ya mkulima ya kahawa apate pesa mfukoni. Kahawa kama shilingi 70 umuthi karama shilingi 120 kinya 151 kilo ya kahawa tapo ule akari 2022. Masiri kwa maundu maria twamwire no ni umuthi na ndinoka muno twarie masiri. Tondu macio nĩ twarĩtie mũirũrĩ ũcio ũrarĩ mwarimũ cukuru ũyũ rĩu nĩ athiĩ gũtuĩka director wa TSC mũnene wa arimũ arĩa angĩ na mwanake mũnyinyi
korwo ndire handu ndina uge thirikari-ini ndingihota guteithia mwanake ta ucio. Korwo mutithurite Beti tothigane Beti nie ndingamenyire Muiruri kana tiguo. Na we riria uthia gwikia kura ndiwe kana guku gatanga muikagia kura mukenia teti kana uikagia kura na maundu maria magukonie we muikagia niki maundu maria magukonie ciana cianyu itari mawira cigie mawira iria cie mawira ta Muiruri mone mawira megega tondu riu hau Muiruri hera warimu he mwarimu ungi kwandikwo oke noguo niguo bururi na thi ithia ndoni njukire twaranirie na rĩa Kasama maranjirie nĩ atĩte opinion leaders ndamuria no atongoria anjĩra ĩ turenda kwaria na opinion leaders agatanga ndamwĩra ona niĩ nĩ ngũka twaranirie tondũ ngũkiuga kwaranĩria nĩ kĩĩ nĩ kwendana rĩu tũkwaranĩria twendane twamenana tũmenane twaranĩirie niĩ ndamenyire Kĩrwara 2007 ngĩrũgama gĩtĩ kĩa MP rĩa mbere na ndathondekire ndokire gũkũ na mũndũ na kamera ta ĩno ngĩoya video ya mabarabara manyu Peter Kenneth MP ngĩthiĩ ngĩra andũ a Kikuyu ndĩrenda Kikuyu ĩtuĩke a modern constituency ta constituency ya Gatanga tondu na Peter Kenneth akiuga woka Gatanga ukore pothole ukaonyonie harĩa waririkana nĩ marĩ kũigua 2007 ngĩrũgama twĩna Mũite Guyai na angĩ 23 candidates gĩũka namba 3 Guyai agĩtũcinda Mũite namba 2 gĩũka namba 3 no ngĩra andũ a Kikuyu kĩoneki kĩrĩa ndĩrĩ nakĩo ndigĩtete na no ngocoka 2013 ndamahe ũhoro wa mathukuru ngamera njenda kwa namba 1 namba 2 namba 3 ĩgũkorwo ĩgĩthoma na tũcoke tũtigĩrĩre twarĩkia ũhoro wa gĩthomo nginya mabarabara maitũ nĩ mahana ma Gatanga. Rĩu ndĩrigua mũkiuga Kĩrwara gũthiĩ Njogoo Kĩmakia nĩ rũkũngũ ndonagia andũ a gwitũ Ndĩia by the way gwitũ nĩ Ndĩia kũrĩa mwatũinagĩra Ndĩia ng'ombe kũrĩa ng'ombe icũragia mĩcaguthĩ akĩona wenda kairĩtu ga kũrĩma ta karagita no ũkire Ndĩia rĩu tũirĩtu tũthiaga na mĩkanye na tũgeraga gathi-inĩ kũu Ndĩia tũtimĩra nĩ hingo ĩyo kweragwo atĩa ũguo rĩu nĩ mathomire ndona cukuru ũyũ no rĩo ngĩtũmĩra harĩa na nĩ ndĩmũinvite andũ a Gatanga ũke Kikuyu wona cukuru ũhana ũũ ũnjĩte Kĩmanongo wona ũhana ũũ ũyũ mũrona wĩ mũthakarĩku ũke Gĩkũyũ kũrĩa cukuru ya mabati mahana ũũ niĩ no kũresign MB ingĩkorwo na cukuru hana ũũ na tigwĩtĩĩa ndinoka kũmwĩtĩĩra ndamwĩra ndoka twaranĩrie twendana tondũ wa kĩ kahinda nĩ gegũka ga siasa twatigia mwaka ũmwe tũthiĩ gĩthura siasa ciakinya oka tũrũgame haha Kĩrwara nduka-inĩ tuge harambĩ uge tuta rũciũ arĩa angĩ nao moke awanta mamwĩre harambĩ muge nĩto inyuĩ no inyuĩ no ũkiuga tuta nĩwagĩrĩire wĩyũrie ndĩrauga tuta ĩyo ĩteithie nakĩ ukiuga one term ndĩrauga one term ĩteithie na njikagia kura ndĩgakĩ
tikakura ngai cio cio ndera mwakene kana cio ndera tutamu akene eto ngitwera kole kwenda kuigwa tokene muone kana heka nyambo ngoti bazigu wanaro kyo mwana yo kole sindia ni kwenda kabyo nona ngimenya ngombo kiria nyuma natana kyo muno tuke twaniriye tuheane matu tuthomithanie na ndimotume wira ninoka kumwira ta ona ninoka kumwira tuta ndoka kumwira twaririe na twiyurie uria tuguikara riu na uria tugaikara thutha-ini niki tondu turerwo gatiriri kana turauga ithui Gikuyu tutiraria Gikuyu ndio ndauga twarie Githugire ndiraria ni ndiraria Gikuyu lakini akania na Githweri ni ndirakwaniria inyui Gikuyu kana tiguo na ndio no mukomwe na mwe mukana mumeru haha aria tugaga maragia Gikuyu marogora ona ndiraria cio marogora ndirakwariria we mundu wa Gatanga waragia Gikuyu tenguogora ta giki giakwa tondu acio marogora ri ndamaigua na aebu aruko na mpiza meru na hau makiuga inyui riu muraugire kwi mwana wa nda wa Mount Kenya na kwi mwana wa Mount Kenya wa Mugongo ati riria thirikari yari ya Kenyatta twarora wiyathi twi hamwe thirikari ikiona Kenyatta miaka 15 yari itu turi andu a Mount Kenya turi ithuothe Kenyatta agikua Moi agiuka atunyarira atuthenia kahua macani ndu KCC githira tukirwa twi hamwe Mwembu Mugikuyu Mumiru ati matiba wa guku na Rubia manjiriria Multi-Party Democracy kurwira Multi-Party Democracy agiteithania Kaigurugi Emeru agiteithania na Njeru Kathangu Embu agiteithania na Paul Muinte Embu Kikuyu tukirwa twi hamwe tukiigata Moi akiatamia kwa masgo